Ene mĩciĩ no maihũirwo nĩ kĩeha, kĩmako na guoya gũkĩrĩkana arĩa maratumĩte matinga maya nĩ andũ me igweta rĩnene bũrũri-inĩ. Umekuja umebomoa nyumba yangu na hauna order, hauna chochote, shamba sio yako na unataka kubomoa nyumba yangu. Unataka niwe nikilea watoto wangu na nini? Maabithaa a borithi makiria ma 400 nĩo mararũgamĩrĩirio mũmori ũyũ. Ndĩna thoko 5 na ciothe nĩ imomoretwo. Na toria muno ri tutirerwo no uramomora tondu gutire mundu uraiga ati niwe utumitwa ciothe marari guku kura na thigari 400. Kĩeha kĩao nĩ atĩ mena marũa ma kuonania nĩo ene mũgũnda ũyũ kuma mwaka wa 2004 na marũa maya mena thirikari ya kaunti ya Nairobi hamwe na ofici cia mĩgũnda cia Kasarani na kĩrĩa maretereire nĩ kũheo taitũ ta ũrĩa merĩirwo nĩ president. Lakini ile mambo tumeona mimi sijawahi ona. At my age I've never seen something of this kind take place in Kenya. It is completely inhuman. Kuna njaa inakula watu, kuna jua kali. Tena angalia leo zaidi ya watu 5,000 hakuna mali ambao watalala. Watu wamebomolewa vitu zao zote. Chuma zimebebwa, mawe imebebwa. Zile ambao pesa tumechukua katika bank mbalimbali tujalipa. Rĩu aikaria aya marauga me hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio mĩciĩ-inĩ yao matekũmenya kuona atĩ kwamomorirwo matahetwo marũa na kũrerĩkana kwahota kũmomorwo rĩngĩ kiumia gĩũkĩte. Aĩkorwo nĩ kũmomorirwo rĩ na nĩ ũkire ona gũtirĩ kĩndũ ona cuma ona mũrango gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Ithuĩ ndo tũhoe mũno tuteithio ithuĩ wananchi aya matarĩ kĩndũ. Ungejua kitambo na tungeweza kubomoa vitu zetu zile ambao tungeweza kubomoa, lakini sasa je, wakati ambao wanakuja kama vile mvua ile inaanguka, hata mjambazi bwana anatoka pande anachukua kitu yako, hata huwezi sema kitu. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na macira igoti-inĩ makĩria ma mĩaka 17 kuma mwaka wa 2002 no mĩaka 5 mĩhĩtũku. Igoti nĩ rĩaheanire mũkana gũtikamomorwo nyũmba nginya rĩrĩa cira ũcio ũgatuo, ũndũ ũrĩa wetereirwo mweri wa 7 mwaka ũyũ. Elizabeth ũrĩa ũkoretwo mũgũnda-inĩ ũyũ makĩria ma mĩaka 20 no hathara aratara thutha wa kuoya rũni rwa mirioni 15 na kwambia gwaka. Ndĩrarũgamĩtie nyũmba ĩno na cuma cia D20 ngacoka ngoha na D12 maratinie ciothe, maracoka maratharia site office, marakua mahiga marĩa mothe mararĩ gũkũ na kumwe gũti kĩndũ kĩratigirwo haha matathũkĩtie. Ĩno nĩ hathara ya mbeca nyingĩ mũno cia rũni. Nguĩte rũni hũthĩrĩte makĩria ma mirioni 15 haha na rĩu ndagĩka ĩno hatirĩ kĩndũ kĩrĩho. Niĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno itũ rĩ ĩngĩgĩtĩkĩra nĩkĩ waruta mawĩra macio mothe gũkomba na gwĩka maũndũ macio mothe ũgacoka ũgatuĩka atĩ wĩra ta ũyũ mũnene ũguo nĩ wathiĩ. Na niĩ ndinamomorerwo nĩ arĩa maramomoraga, nĩ aici maramomoraga, no maramomoraga borithi ĩrĩ oho, maramomoraga borithi ĩroreire. Rĩu nyanake ciaingĩrĩte gũkũ na no kũmomora harĩa hatigarĩte na kwĩya thigino yene gũtarĩ maabithaa a kũgirĩrĩria wĩici ũyũ. Ti mirioni 1 kana 2 ona kana 3 kana 10 iria onjoria a thoko ĩno marauga cirorĩire, no marauga makĩria ma birioni 1 nĩ ciũrĩire gũkũ thutha wa kũmomorerwo thoko hamwe na mĩciĩ yao, na kĩeha kĩao nĩ atĩ matiũĩ nũ ũramomorire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.